Vihiga Queens, Vihiga Queens na Trans Nzoia Falcons niyo njorua a rigi nene ya atumia guku bururi-ini thutha wa rigi ino gutirihwo muthi wa ira. Vihiga moganitie pointi 80, Vihiga Queens makimatha ciao 79 na cionyereri cia Trans Nzoia Falcons igakorwo ciuganitie pointi 70 thiini wa kimera kitu kia mwaka wa 2017-2018. Kuma gicigo gĩgatagatĩ wa bũrũri timu irira nyitaga itemi rigi-inĩ ino itongoretio nĩ Vihiga Queens na Gospel ĩrĩa nĩ ya mwena wa Gatundu arĩa marĩkĩtie marĩ namba 5 na pointi 59. Gospel arĩa hau gabere maratuire matukatĩte thĩinĩ wa rigi ya thĩ ya Division 1 makorirwo makĩambatirio gũthaka rigi ino marĩ na aruna ao kuma Trans Nzoia kũrĩa othe matirĩte rigi ino marĩ thĩinĩ wa timu cia mbere 5. Imekuwa tricky kidogo kwa sababu kuna wachezaji wetu walikuja wakagonjeka, wengine kadhaa wakapata makazi, na tuko na 2 good players ambao walienda Sweden, wamelete kikosi kakuwa ndogo kidogo. Hii season imekuwa poa. Kwanza first leg ilikuwa poa sana, tuna perform, tunaenda away games tunashinda. Then second leg tukianza ilikama ikakuwa somehow difficult juu ya tulilose some players, walienda trials, wengine wakahave kuacha team, na wenye tulilose walienda trials walikuwa like wana give a lot kwa team. Timu cia Barigu Starlet na Mombasa Olympic nio maikĩtio jana matigatungata kimera twerekeire thutha wao kwandĩkithia moimĩrĩra moru. Ararĩ rita rĩa mbere kimera gĩkĩ timu ya Gospel gũtungata thĩinĩ wa rigi nene ya airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ na maratiha rigi ĩno marĩ namba 5 kimera gĩũkĩte marĩ na mwĩhoko wa gũtiriha rigi ĩno marĩ ya mbere. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkĩaro-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.